Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo makĩria ma andũ 100 arĩa makoretwo mawĩra-inĩ ma moko ĩndĩ na matirĩ na ũhoti wa kuonania ũhoti wa macemanĩtie na makinyĩte gũkũ kwĩyandĩkithia kwamũkĩra maratathi ma mawĩra marĩa marutĩire wĩra kwa ihinda iraya. Na kũringana nao na thengia gũkorwo na ũtaaramu ũyũ, aingĩ ao nĩ magaga maratathi ma kuonania atĩ no mahote mawĩra na ũguo makorwo nĩ mĩeke ya mawĩra. Na koguo experience yakwa yonde ĩrĩa ngoretwo nayo ũrugi kuma 1995 nginyagia up to date ngoretwo ngĩruga no ndĩ ratathi ndikoragwo ngĩmenyekana na kũu twĩtagwo andũ ma gĩcagi-inĩ no ndũ tũtengiumĩra kũndũ maũndũ ni marĩa manene tondũ tũtĩna ratathi tũngĩ present. Koguo na ũĩ kũruga atĩa no ũrege gũtetheka tondũ no ũthire ũrugĩre andũ ao ma gĩcagi kũrĩa marĩ no ndũ no mataretie ratathi. O message ona ndena bathimuni nĩ ndandũmĩrĩtwo message nĩ mae mwĩrĩtu mũturithanagia nake wĩra etagwo Gladys ambeaga wĩra akĩndũmĩra message akĩnjũria kana ngoragwo na diploma kana certificate. Rĩu niĩ gũtegu ndakĩrĩnjĩke na ndirĩ kĩoguo ngĩmwĩra ndirĩ akĩnjĩra be bandũ bekwendekaga diploma na certificate kana mũndũ wĩna certificate no ngĩkorwo ndirĩ. Rĩu thirikari yambĩkĩte mũbango wa kũmahe mathomo mana nĩguo ĩkamahe maratathi thutha wa gũthũrimwo ũndũ ũrĩa ũrĩmateithagĩrĩria gwetha mawĩra nginyagia nja wa bũrũri. Twanaruta wĩra kũndũ kũingĩ mũno rĩngĩ ũkona andũ ma NCA nĩ mokire mũkunĩkangaga magũrũ mũkĩetha gwa kũrĩra nĩ tondũ mũtĩna certificate mwĩna experience no mũtĩna certificate no mũtũgakena tondũ kuma ũmũthĩ ndikora rĩngĩ tondũ ndagĩakĩrĩte kwa certificate. Na kũringana na mũmbunge wa gĩcũgũ Gĩcimo wa Gĩthĩnji ofici yake ĩkoretwo ĩkĩrũgamĩrĩra mathomo maya na marĩa makũmateithĩrĩria kũgacĩrithia mawĩra mao. Na angĩkorwo kwĩna andũ hihi mangĩenda gũkorwo makĩruta wĩra nginya nja ya bũrũri kambuni arĩa mothe mandĩkanaga na kũu Dubai ya Qatar na mabũrũri arĩa mothe marakorwo makĩenda andũ arĩa mena ujuzi wa kũruta wĩra wa moko marenda andũ mena certificate. Kwoguo turugire ndongoretie timu ya gĩcũgũ ya NGCDF nĩ tũgũkorwa tũgĩtenga mbeca cia kũrũgamĩrĩra andũ 100 arĩa mathomete taaruma ngũrani. Joseph Kimemia nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ na akiuga atĩ nĩ makoretwo magĩthomithia arutwo aya kothi itiganĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 na magacoka makamũkĩra maratathi mao. Koguo ĩno tũratageti ĩgũkorwo ĩgĩcombine maũndũ mau merĩ kũrĩ marĩũkaga gũkũ tũkamacecera gũkũ kũrĩ marĩkoragwo kũrĩa field kũrĩa mũndũ arutĩra wĩra tũkamũkorwo hau nĩgetha ndakae gũtiga wĩra wake. Bone of contention kana kĩndũ gĩa bata mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ RPL nĩ quality quality assurance. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩambatha Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.